Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Pius. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Ruthu 2:1-3, 8-11 na 4:13-17. Hĩndĩ ĩyo Naomi agĩkorwo arĩ na mũndũ ũmwe wa nyũmba ya mũthuriwe, nake arĩ gĩtonga wa nyũmba oro ĩyo ya Elimeleku na etagwo Boazu. Nake Ruthu ũcio Mũmoabi agĩkĩra Naomi ũũ: reke thiĩ ngahare cairi kana mbarĩ ũrĩa ũtigĩtwo thĩ ndĩ thutha wa mũndũ ũrĩa ũrenda kũnjiguĩra tha. Nake akĩmwĩra ũũ: wĩthiĩre mwarĩ wakwa. Nake agĩthiĩ akĩhara mbarĩ kũu mũgũnda arĩ thutha wa agethi, na mũnyaka wake nĩ atĩ akinyire mũgũnda wa Boazu ũcio wa nyũmba ya Elimeleku. Hĩndĩ ĩyo Boazu agĩkĩra Ruthu atĩrĩ: taigua mwarĩ wakwa, menya ũthiĩ ũkahare irio mũgũnda ũngĩ kana ũhĩtũke gũkũ, no ikara haha mũrĩ na airĩtu aya akwa. Ikara ũroretie maitho maku o mũgũnda ũrĩa mekũgetha, ũthiage ũrĩ o thutha wao. Githĩ ndiagĩatha aanake akwa matigakũhutie? Na rĩrĩa wanyota, thiaga harĩa inya ciigĩtwo, ũnyue maaĩ marĩa aanake aya matahĩte. Nake agĩkĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩinamĩrĩra o hau thĩ tĩĩri-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ: nĩkĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke nĩwe, na wenda kũnjĩka maũndũ mega ndĩkĩrĩ mũrũrĩrĩ? Nake Boazu akĩmwĩra ũũ: maũndũ mothe marĩa waneka nyaciaraguo gwata hĩndĩ ĩrĩa mũthuriguo akuire, nĩmenyithĩtio mũno ũhoro wamo, ona ũrĩa watiganire na thoguo na nyũkwa, ona bũrũri wanyu ũrĩa waciarĩirwo, ũgĩũka kũrĩ andũ mũtamenyanĩte nao mbere ĩyo. Tondũ wa maũndũ macio Boazu agĩtwara Ruthu agĩtuĩka mũka, agĩcoka akĩonana nake, nake Mwathani agĩtũma Ruthu agĩe ihu, agĩciara kahĩĩ. Nao andũ-a-nja a itũũra rĩu arĩa angĩ makĩaria na Naomi makiuga atĩrĩ: Mwathani arogathwo, o we ũrĩa ũtagũtigĩte ũtarĩ na mũthambania, ũgũkoniĩ ũmũthĩ. Narĩo rĩĩtwa rĩa kahĩĩ kau rĩrogĩa na igweta thĩinĩ wa Isiraeli. Kau nĩko gagatũma ũcoke kwĩigua, na nĩko gagagũtirithagia wakũra, nĩ ũndũ mũka wa mũrũguo ũcio kwendete mũno agakwenda gũkĩra ihĩĩ 7 nĩwe ũgaciarĩte. Nake Naomi agĩkĩoya kaana kau, agĩkaigĩrĩra gĩthũri-inĩ gĩake, agĩtuĩka mũreri wako. Nao andũ-a-nja arĩa angĩ a itũũra rĩao magĩgatua rĩĩtwa makiuga atĩrĩ: Naomi nĩaciarĩirwo kahĩĩ, magĩgatua Obedi. Nake nĩwe ithe wa Jesii ũrĩa ithe wa Daudi. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 128. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku, we nĩ ũrĩkĩrĩagĩra. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga na ũtũũre ona wega, mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ. Ũrĩa mũciari mũno ekũu nyũmba yaku thĩinĩ, ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wothe mwĩtigĩri Mwathani. Onei nĩ toguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Mwathani arokũrathima arĩ Zayuni, wonage wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wothe mwĩtigĩri Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ngoro yakwa nĩ ĩkĩrũgamagĩrĩre wendi waku, we Mwathani, na ũnyonie watho waku. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo
23 1 nginya 12. Ningĩ Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ o hamwe na arutwo ake atĩrĩ, arutani a watho na Afarisai nĩo mahetwo rũtha rwa gũtaũra watho wa Musa. Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka mwathĩkagĩre na mũhingagie ũrĩa wothe mamwĩraga mwĩke, no mũtikarũmagĩrĩre mĩtugo yao, nĩ ũndũ matiĩkaga ũrĩa o ene mahunjagia. Mohagĩra andũ mĩrigo mĩritũ mũno makamaigĩrĩra, ona gũtuĩka o ene matingĩtĩkĩra kũmĩhutia na kara mamateithĩrĩrie. Mekaga maũndũ mothe nĩgetha monwo nĩ andũ. Ta rorai ndamĩ iria irĩ na maandĩko, iria meyohaga ũthiũ na moko, muone ũrĩa irĩ ndaya. Ta rorai ũrĩa maraihagia tuohe twa ndigi cia nguo ciao. Mendaga gũikarĩra itĩ cia mbere maruga-inĩ ona thunagogi-inĩ. Ningĩ mendaga kũgeithĩrio ndũnyũ na gwĩtwo arutani nĩ andũ. No rĩrĩ, inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo arutani, nĩ ũndũ inyuothe mũrĩ a ithe ũmwe na mũrĩ na mũrutani o ũmwe tu. Ningĩ gũkũ thĩ ĩno mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩta mũndũ ona ũmwe baba, nĩ ũndũ mũrĩ a ithe o ũmwe tu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ona ningĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo atongoria, nĩ ũndũ mũtongoria wanyu no ũmwe, na nĩwe Mesia. Ũrĩa mũnene mũno gatagatĩ-inĩ kanyu no mũhaka akorwo arĩ ndungata yanyu. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũnene nĩ akanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩ akanenehio. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩ arutaga wĩra wake na njĩra ciĩkĩriga, na agakinyanĩria mĩbango yake na ũũgĩ mũnene. Twaigua ũhoro wa Ruthu, mũirĩtu mũrũrĩrĩ, ũrĩa watuĩkire wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ ndĩra cia Isiraeli, nĩ ũndũ wa wĩnyihia wake na ũrũngĩrĩru wa mĩtugo yake. Na kũgerera mũirĩtu Ruthu, mũbango wa Ngai wa gũtũma mũhonokia ũgĩtwarithio na mbere o itĩna, tondũ Ruthu nĩwe nyina wa Obedi, guka wa mũthamaki Daudi, na nĩ kuma rũciaro-inĩ rwa Daudi Yesu Kristo aciarirwo. Ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũtĩĩte na wendete Mwathani arĩrathimagwo, na mũndũ ũrĩa mwĩnyihia akambarario. Na hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.